Sky Cable TV Kenya, beyond the real. Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Ni kwa mara nyingine tena tunakukaribisha kwa runinga yako uipendayo ya Sky Cable TV Kenya. Runinga tunayoipenda. Yes, kwa majina mimi najulikana kama Kimani. Lakini kwa minajili ya kupunguza muda na wakati wananiita MC Kimse. Na kama muonavyo siko peke yangu, niko na mwanadada ama kipusa, mwanadada mmoja ambaye Mungu alipokuwa akibariki watu na kiherehere, yeye alikuwa foleni mstari wa mbele kabisa. Huyo mwanadada anaitwaje? Anaitwa Praiser. Mwenye kiherehere chungu nzima. Mwenye kiherehere chungu nzima. Yes, leo tulisema utapigia watu muhahe na Kiswahili itaingia kweli. Inaitagwa kiherehere. Kimbelembele. Na unajua ule mwanafunzi wa Yesu alikuwa na hiyo kimbelembele. Alikuwa anaitwa Petro. Na alipendwa. Alikuwa anapendwa sana. Watu wa kimbelembele hupendeka. Alikuwa anaitwa Petro. Petro alikata askari sikio. Na Yesu akarudisha. Na Yesu akapaka mate akairudisha. Alipaka mate kweli? Asi mate. Aliichukua akabandika. Digithia Githweri. Ate akabandika. Petro alibandua na Yesu akabandika. So ni back bandika. Jesu ndari itheru. Jaiso. Na ndathekaga niguo njiguaga. Aria othe uri waigua uri wenda andu athekete. Njathekaga. Na njigua ari mundu mukeni. Ndwini kuri different ya gukena na gutheka. Ungikena ati utagutheka. Ine oyo smile ni gukena. Gutheka ri ni gukenururuka. Ucio mundu ni mukenururuku ta mundu etagwo gutheka ha ko ni ku gukeneruka. No gusimairo ona uthio ni urauga wi mundu mukenu yani. Kariu ni hana ati thaa icio kindorogo. You checking me like wanakio. Yes, what's the kiria Azaguda Zameto ria mwisho riria twirigaine nawe tuonaniire kuria Murang'a County kundu gwetagwo Karugia. Twathiete ni twetitwo ni Bishof. Biashafu. Ni a Biashafu Gitonga. Ni undu wa gugusherekea. Gwashikite. Ni kuria. Reke rwimbo rucike. Ni ndie ndakuona ukiaria mathabahu-ini ndakuonire ria mbere kuu. Aya mathabahu-ini. Nguonagirwo muhahe-ini. Onyonagirwo muhahe-ini. Ngeigua nginya injiri thiini waku. Yako. Hallelujah. Yes. Rose the Praiser. Otherwise kuma twirigaine nawe ukoretwo atia wiki iyo. Turutanire uira. No turutanire uira. Ndikire na uru Jason ni mwathani. Yathiete o kindongoragia. Nginya va thika. Na kusisia nesa o. Na kusisia nesa twelekeye kisimisini. Maondo imaseo pio. Nani ndikeiguite gucoka na thutha. Ona uracokera andu. Jiguite guthie na mbere ngiraga mawega make. Gucoka na thutha ni urimu tondu kuria umite ndikuo kunene. Anga kuria turathia anga ndikuo kunene. Ka tunduke. Kuu tomire ri. Ndikuo kunene. Kuu ni gwathirire tene. Kuria turathie ni kunene. Oguo turori ona mbere. The future is bright. O kuria turithie. O kalema tukagwa. Actually na kuu tumite ni toy uria kurahanaga. Na guku tutoy ri. Na guku turorete tutioy uria kuhana. Ni undu wa 2030. Ni gikuyu kia Nyeri ndukamake mwiroreri. Waigua tukiario. Waigua tumite kuraya. Tugikinya haha. Tiondo wa hinya witu. Ni tondo wa hinya wa Ngai. No tuguthie kuona machuchu.
December ni akinya. By the way, Rose, December ni okay. Ti December mweri 25. Ni okay. Jesu ni araciarwo. Thĩinĩ waku kana nĩ ndonire nĩ tũra commemorate gũciarwo kwa Jaiso. Ndonire ngari ithatũ mũthenya wa thigũkũ. Nũ nao arĩ thĩinĩ mũthenya wa thigũkũ. Nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra ũiye. Nĩ ĩtagwo remix. We are risking the remix. Yeah. Yes, here in Sky Cable TV. Sky Cable TV Kenya. Na karibu mwiroreri wetu. Tunaomba tu usubscribe kwa YouTube channel yetu. Na pia hivyo ubonyeze kidude. Leo tunasikia tukibubujikwa na Uswahili. Kwa hivyo utatuia radhi tukichanganya manake leo ni ile Wakongo wako ndani ya mtambo. Wakongo banasema Bakongo wabaongeangi wanaongeaga banakuja banaona mohahe banakwenda banatulia banaangalia banacheka kabisa. Batoto bajinga kabisa bale batoto bawili babohahe bajinga kabisa. Niguo maugaga banafurahisha sisi. Ginya waria ndiro ni igatwirorera. Aya ginya waria ni kare karanyingirire karanjira ati na githungu tauga na githungu ni ndamwirorera ndona you are doing good things but I am not understanding anything. Mimi abana understanding. I don't understand anything you say, but I see you. I see you rejoicing. I see you are be happy. Be happy kabisa. Bana, asante sana Waria kwa tangaria sisi napenda nyinyi. Yes, otherwise Rose. Wiki yako imekuaje? Vituko na vitukizi mingi sana. Yes, wiki raha na gati ya hari kiunduronire ga okuwa tabathi tondu ni okuwa tabathi enda gukuwa mwana muno ni bathi tiwana no ni ndi mtumishi kwa wote ni aria kirauni kiandegire ni undu wa composition ya unatumikia kila mtu kabisa. Lakini usikubali kutumiwa baya. Siezi. Rĩu njo ũreciria nĩ yũndũ ingĩ. Acha ndauga wewe ni wewe cirio gore. Ni watumishi kwa wanadamu. Unaweza, si lazima kutumiwa mbaya inamaanisha mtu anaweza kutumia mbaya. Niko ndada ici gotware harĩ ũrĩa nyama kilo. Aya, by the way. Ni mapepo tu. By the way, Rose niwe ndiraigua ndire sure na ndiramenya wega. Tondu ni utuhithiire oti no ndireciria no ukorwo kuri birthday yaku umuthi. Umuthi ni birthday. Koguo tukirikia keki ni rareho. We are surprising them. Aria mara surprise ni ala turacemania nao kuria Pioneer Resort. Nina kona kuo mwathani wa theru. Thutha witu. Pioneer twatuma haha. Niho turathi gukundira ni nguheo micuba ino ire ya Fanta. Micuba ire ya Fanta ndari ri basa no mai mutiko njitiriria mai ri ni undu wa udhaifu wa kifua tafadhali ni wapende unaomba na waomba ndio ni ndakwa no njage gwitiriria tondu ndakwira tondu tumiaka twakwa tukire tuthiangu hanini no ni hari rika ria mumo ria no ni hari rika ria mumo ikuona ni ugucagacia marauga ati makunjitiriria mamboga kana ndire birthday kana mamboco ndikukigerera kuga kire kunyunwa ungigitira birthday yaku atia ko mitugo ni yori mabangite kunjika tota ng'ombe ni irakamwo yuge umuthi ndirathie gukamwo gukamirwo aria riona kamagirwo aria waga guthio na guku birthday no ekire Pioneer haha turabatara ki urabatara guka kuria kuri dressing code yake red na white mwasani riu mundu wa green tani ni ngoingira na black na white mimi nitaingia kweli kweni iko aje ugukiruta
no nie ndingĩkũheo harĩa haitable nigetha rĩu ũtue nĩwe manager twene nie manager yes Rose kuma tondũ ũrona ngĩtheka mathĩna marĩa nyonete ira ole ona nĩ Ngai ũnjokeirie sauti na ndũgakorwo by the way kũratuĩka kwĩna kĩhoma gĩkuo andũ aingĩ nĩ arwaru kĩhoma angĩkorwo ndũrĩ mũrwaru homa ĩyo rĩ wĩna gathĩna tondũ homa ĩyo ĩnyitĩte everybody we wĩnayo igũrũ wa corona nĩ ũraigua ũrĩa ndĩraria nĩterenda we na ndũranjĩra niĩ akĩrĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũrarutaga ira na mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ ũrĩkũ ũyũ wa kĩrĩa Mĩrĩ ũyũ wa mĩgũnda ĩtagwo ndũ excellent ĩtagwo Mĩrĩ kana Magi ciothe Mĩrĩ akĩrĩ Magdalena na Magdalene nĩ Mĩrĩ Magdalena ona wagĩthiĩ gũkĩa kũigua nĩ wakĩigua ithuĩ tũkũhũrĩrwo thimũ yezaya tũkerwo atĩrĩrĩ mwĩha where are you tukauga tũrĩ o maeria hello yes mwena ũyũ kana ũyũ na nĩ thimũ-inĩ endelea na rũgano tũkerwo he mũndũ arara akĩhũrwo ũtukũ nĩ mapepo haya tukauga tũtingĩoneka ũmũthĩ nĩ tũgoka rũciũ tukerwo na thaa ici mũraranĩria na ithuĩ rĩ abotiga inyuĩ nĩ mũrĩ huduma ya kũruta mapepo ndũcigie wone sipate Rose nĩ ũretukania you are mixing yourself cigie wone ngĩkũria muko wa ngapi niĩ ngĩkĩgĩa tũrutanĩtie na tikio rĩu ndĩragĩkwĩra niĩ citingĩnguhĩrĩria ona ũtarĩ nacio rĩu ndũngĩmenya rĩu we ũnjũĩ angĩkampapi rĩu ũhetwo hoti wa kũmenya rĩu ũrathiĩte gũcihe mũhahĩ au kaongĩaria ũhoro wa mũhahĩ kĩndige mũhahĩ he rũgano tũramwĩra atĩrĩrĩ tũrona no tũkire rũciũ mauga nginya thaa ici tũraria nawe rĩ ekinui mũtarũrĩre nguo ndarĩ ona kĩ agatigwo na thĩiniĩ ena birthday suit ũtirĩ itagĩthekwo tũrakĩmera kĩreke tũkĩmenya nĩ atĩa thaa 10 rĩ na nuthu hau ũguo nĩ tũgũkorwo tũkinyĩte rĩu mũndũ ũcio rĩ nĩ mũhĩrĩga ũrĩkũ wa Sara kana wa Ibrahimu nĩ mũhĩrĩga wa Ibrahimu kũgũthũrwo no rĩu atananjia kũgũthũrwo rĩ ambĩte agũtũmĩrwo nyau gwake nyũmba na nĩ kũhinge nyau wa mabaka nyau yaingĩra rĩ igathiĩ kũrĩ ciana ũrĩrĩ haya okae gũkũ hana atĩa gũkũ nyau ĩna kara ya white na kara da brown ciana ikauga atĩrĩrĩ haha hena na nyau ithe mokĩra rĩ matiramĩona ĩho ĩkarega gũthiĩ tiga kũmakia niĩ don't scare me no menye kũndũ guothe rĩ ĩraingĩrĩra kanyamũ karima kaigana ũũ kaigana atĩa tiga onia mwĩroreri kaigana ũũ karima karĩa ĩraingĩra kanini mũno kĩo gatangĩiganĩra ndĩngĩiganĩra ngundi irima rĩu nayo nĩ ĩraiganĩra na nĩ nyau nene mamĩhahũra rĩ ĩgathi rungu wa gĩtĩ nĩ pakachume citagwo pakachume endo icio pakachume ni paka ambaye ana hiyo amea mapepo ni paka lakini si paka wa kawaida makagũthithania indo kũu yes ĩkauma ĩkagerera karima kau ĩkarũgama hau nja mũrango-inĩ yes mageria kũmĩhũra rĩ kũmĩgũtha nĩkuo kwarĩ na problem ndĩrathiĩ agĩta kĩatĩka makĩgeria kũingata nyau ĩrĩa magĩthi kũmĩgũtha rĩ makayona nĩ rũhuho maragũtha haya ĩyo nĩ pepo ũyũ wetagwo ndũ
Caretaker ria kamwira ino nyau ti ya kawaida. Caretaker etagwo atia na Gikuyu? Murisi. Murisi. Ti mumenyereri ka muramati. Ndukiuga na Githwe na Gikuyu. Tio yetikare kitige kwa. Ndauga na Githweri nayo taure. Mumenyereri. Aitura. Yes. Niwe. Ndio huyo. Nyaure igetua ni athie. Paka ikajifanya imeenda. Kaido ajira tafusiri. Asa. Ye thikiririo roto ni uguthitura. Tige kiria. Nyau yetua ni athie ri. Magicoka toro. Thutha ndagika ithatu ri anjirie kuhanya murango ekiriraga. Story na ni atiga riri au karima kaure kanini ri ekira gikuo. Haria era suspect ye igire. Nyau ikieheria. Hii ni pakachume kweli. Salale. Asi. Ati. Ikiwaingira ringi. Mecha we kanyau. Riu makira karai. Makigiana nayo i. Yes. Ati magikira mai cumbi. Makianjia kuga tokai. Riu nyau ri yathire hake wira-ini. Story ino rucire. Story oiguite kana ni riro. Ni riu rikuo ni honjokite turare hoida. Na no tuguthie pioneer kweli nawe. No tuguthie. No tuguthie happy ushindi wa Yesu. Oh hallelujah. Hallelujah. Yes. Yathie hake wira-ini ni iretuire muiretu. We akigwa ati kuringana na uria akoma nyumba ndarakoma ri athie hake wira-ini. Aya. Endagia ni tutue ni kirabu. Tutue kana ni kirabu. Ni tutige gutua ngiko ni kirabu ni kirabu. Akira manager wa kirabu atiriri ndaraigua guikara kuu thiini aenda kuhuruka hau nja. He maundu maramugia. No ndaramenya ni nyau iria. Ewe ikara hau nja ri muhiki aroka. Ucio roja gwiri. Aja kumuhuta hutia guko. Roro ni rwano ni rwarega muhahi. Ni rwarega muhahi. Ake boy ni ora. Tigo ni ndirauga hakwa ni ndiraremwo ni kuhahika uria hahikaga na ciuria na mbiririki. Azoria. Ehi ni kumaka. Uramakio ni ndu. I am literally. Aroka ekirite gakuo gakinyite haha aramuikarira hapa. Aja kumunyito. Are thiini wa duka. Are duka-ini oya akamwira ati urono ni andu gikatia. Na ni amwe. Na akawa akamwira baby arona kana ni thura ya mundu oi. Nona riu ageria gucukuma muhikire ndarasukumika. Aya. Riu kure. Ati agakinya handu akaigua ta araigua musori. Akaigua ta araigua. Akaigua ta guthio na mbere na kupapasu. No riu akarigua ati uyu uri ni na how na ni mbere ya andu ri. Niki kurathie na mbere. Riu ndeka muico ri amusukumire uyu nake akihana ta mawaco make mahana ta matari sawa. Riu ndwara kahora. Riu muthuri uyu oi he muthuri. Ati ngutweka. Riu tondu ranjira uyu nake ri nake uyu ri. Riu ngarigwo no wa ni muthuri riu ahana tafugoya. Na toni ahura muiretu uyu muno ri. Riu ajia kumuthaitha. Amuingata akimwiraga toka. Na ni akuigua ni harathi ni araigua ni ta araigua kaundu karathi kwagira. No riu mawaco make makioywo ni nyau iyo muiretu muthuri mawazo magitahwo. Riu eroho-ini ungi no ni mundu. Ajia gutengera kuu akinyirira maria akoya riu ni ahana ta guruka. Akinyirira na niwe mutongu ka area kau ri. Akoya mari maria agethamba namo.
agoroka kuu guothe riu tukihurirwo thimu ri twahuragirwo tuko tukiuga no tukire riu Friday Thursday tukirwo sha agorokete already ni na akinya nyumba ya Kinui na kwena ciana kaisi ciakoragwo ni mbaka ari ndo itheti ciana ciake ni cikuona no ne ndaigua ni ari na kamenya uyo na ndaramaka ari na kamenyereri uyo na ndaremenya no ari na kamenyereri keo na arona ingatithitio ni andu mena nguo njiro wasani no nai yes athie kurira njira ino hena bloko ya andu mena nguo njiro agithie kurira mwena uyu ungi riu andu othe area yo ri moe utha ici ni wasi ni wasimu athi kurira mwena uyu agakora andu maburokete na ona magia no akiri urume wake ona riu ndirenda mukinye hari tondu niwe urathi connectire ndirenda gukinya haria mwathie inywe ni inywe riu mwathie kurura ndeto ici turakiuga atiriri kireke tugiuke thaa 10 nikio uronire ndirari kigoco-ini turamwira thaa 10:30 nitugukorwo tukinyite ni ahurukio hau nyumba marigitari ni maroka no kaingithie no ndira marigitari guaga mundu tambakaga ni magi ngari andirite namo ore waruta wira ucio ringi ndindiru Kiambu kubahatisha kana gifio yari kubahatisha no riu ino ndirari bahati nasibu njiguaga Rosi no niyo no nyonaga uria gwikagwo ungithi kuruta wira ucio ungikorwo utai na raini kiria utari na raini njega wetukanitie uri hapakure uri o nduri muhoro nyamu icio upambanagwo nacio nginya igaguita riu ene we cicokagirira kana ciana ciaku kana mundu uria wi hakuhi uikarite uguo ovyo nikio Jesu acitumire rugana acitumaga ku Jesu no nginya wacituma ucire hari iguthie to ni ciuragia mundu nataka twende wapi okay na ungigiciruta haha ucire thie kwingania ri kana umai kwingania ri na wage gucituma ri kana rudini mahali mmetoka yes back to the sender back to piripiri icio ciothe tariu Jesu ndagicitumire ngoro-ini riria athire na no uriaga ngorwe ni ngorwe ndiriaga by the way Rosi ai na ngomisa ukugurira oi ngorwe ndiriaga no ti kugirio ni gwitigira njamu icio ona ti ngoma ni guthura ngorwe na maundu maria ikaga mitugo tabia mitugo ya ngorwe no ti ati ti guthukira ti kugirio ni mundu na ti dini engiritie kana ki ni nie mwenyewe na itwa riako ni mwenyewe twarire wi wathurire wi gwiciria ngorwe anyway iri nginya tuhuno kuria mundu na ndiera atakuona gwakwa rimwe ni iriagwo na ndiri na problem na ndukumiruma ndingimiruma ni kainde ngikona ni arugo ndimitige tucoke rugano-ini njuri gwetereire nyaho twetereire twina mwiloleli hapo tusikie rugano ya kutamausha na kusikitisha magiaretite no riu tu we pastor ucio ri ni oi family yo ti wa wira uriku ona haha muramandireithia niguo ya mwinaguo mutia nigwetha ni mukihurirwo thimu iramura ikamutarura nguo weri okay na nduramenya kana ni iri ni ndihire ri ndu cikoragwo na urume ciri ndihire citumitwo ona na ni ndihire mucitumire ni arutite igongona kaite tu ikoragwo na urume taki ithuĩ rĩu tũrakĩhaica ngari hau Rwĩcambo mũrahamba ngari irairago aya mwathiĩ mbara o mũgĩtha na magitũ tiraũkaga mũgĩthanganagia mwathiĩ mbara mũgĩthanganagia inyuĩ ũrĩa mũkuona no na inyuĩ tũragĩthiĩ ndio hao sisi ciandamane tũrathiĩ ni first floor turakora ikarĩte hau no ndarahota gũthiĩ wega kũgũrũ rĩ nĩ ararĩ mune nĩ akĩrirwo nguo hihi
Akĩrĩ na mũka ndĩmwĩkĩre tũtingĩmũkore kĩo. Nĩ ahumbirwo ĩ. Nĩ ahumbirwo no kũgũrũ ndarahota gũthiĩ nĩ mune. Nĩ mune kũgũrũ. Nĩ ngomba. Gũtheka watheka. Nĩ paka chume. No tũthuri natuo wa mbere nĩ karambĩte gagaikarĩra ũgakaigua wega. Mzuri sana. Ai rĩrĩa karonire rĩu rĩ ona tiga nĩ ũndũ aronagwo nĩ andũ ũkorwo na kĩrabu nĩ gĩake. Ũkorwo ararĩ handũ mararĩ kehera-inĩ rĩ nĩangĩretĩkĩrire gũthathayo kĩhara kĩa mũtwe. Paka chume reke wendo waku ũikare. Akorwo wendo waku nĩ ũyũ ndikwenda. Wendo ũcio wa gũthũkia mũndũ hakiri. Ũgĩthathayaga kĩhara kĩa mũtwe. Na ngaumĩra nui. Mwaki. Gũthũngũthania mũndũ. Wakĩigua. Ndaigua rũgano rũu. Tũramũkorire marĩ na nyina. Mena ithe. Mena tatawe. Mena bibi. Mena brother. Na ciana ciao rĩu maikarĩte hau. The whole family. Entire. Nuclear family. Yothe. Tukagonga mlango. Mukabisha. No rĩu nuona tũrambata tũgĩcikaga mateka. Tondũ no mũkinye muoerwo banga. Na hĩndĩ ĩyo mwĩna gakogothiku. Do you have the armor? Kau gayanagwo nĩ Jaisu. Na rĩu mwathiĩ atĩa kũu mũtarĩ. Tũragĩthiĩ tũkĩhoyaga. Sitigatũrie nyinyi ya kina nani. Inyuĩ nĩ inyuĩ ma. Paulo tunamjua. Nani tunamjua. Nyinyi ni akina nani. Tũrathiĩ tũraikara thĩ rĩu tũgĩka introduction. Makariga atĩ rĩu aya nĩo twĩrirwo magũka kũingata mapepo. Nĩ mamba mamũhũthia. Ndoma tũhũthie tondũ wa rĩrĩ. Mũndũ kwanza ũnyona rita rĩa mbere na maitho make ma mwĩrĩ rĩ. Agwĩciria no ndũrĩka kawaida. Kaĩ no ndũrĩka we ona tondũ rau. Kira. Kaĩ no ndũ. No mũndũ aingĩra roho-inĩ rĩ. Nĩrĩa amenyaga ni mtumishi kwa wote. Spiritual realm. Aingĩra in spirit. Ate mtumishi kwa wote. Ndego nĩ ngoraga gacucu kagũthĩtwo nĩ mbũri. Ũgagateithia. Ngagateithia. Kangĩ kagũithio nĩ nduthi. Gagatũrĩka ũgagatiga. Eni mathaa ma mwaĩ matigathire. Yes, Rose. Rĩu kũrathiĩ atĩa? Ũmũthĩ horerete ũguo tondũ nĩ ona ndũrahorera tondũ no ũrakĩngia. Nĩ wĩkire nĩ ũnjĩkire kĩndũ gĩtagwo traumatizing. Ona yo akĩmaka. Ndĩna ĩtagwo PTSD. Nĩ ndũ ici. Post traumatic disorder. No yaku nĩ ĩrarũga. Nĩ ndĩna mũhaĩ no mũhaĩ. Mũhaĩ no. Wendo ĩ harĩa tuga ũkĩheanwo Mungu akipasha watu mũhaĩ kiherehere. Alinisaidia sana. Wewe ulikuwa ile line ya kwanza. Ya namba 5. Namba 5 ama hapo mbele hivi. Mbele nĩ njũĩ no. Tata Monica. Ucio rĩ. Tata Monica no wa mbere. Na nĩ mũorganizer rĩ. Nĩ mũorganizer. Nĩ njamba tata nĩ njamba. Na rĩu na njamba ta icio nĩ cia andũ mendaga. Wewe tua mũthingu ta Jesu rĩ. Kamenye matu-inĩ gũkũ nĩ andũ mekuo. Gũkũ nĩ andũ. Ndũgatũreherere. Aya baida nĩ ndĩingatire mapepo tondũ ndĩraria ũrimũ. Kaca ti ũrimũ ũraria ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo kwaria. Na noguo tũuga Rosi. Kimu ũngĩkenda wega. Kũhonoka ti kũmboeka na ti gũkĩga. Koguo ndũkaigue wĩna thĩna. Ngĩaria ũrimũ. Perekesha. Ndũgetue rĩu ndũ tiga kwĩyũmia ũguo atĩ wonage ũrageria gwĩtua atĩ gathingu ta Jesu na ndũngĩkinyĩra. Ndĩwĩyũmagia ũguo aiguage nginya mũirĩtu. Atĩ mwerũ atĩ nĩ arĩa horeri rĩu ũtindago ndũngĩaria nginya mbere ya atĩ arĩa athingu na horeri. Nĩ ngoro njega ciyũire. Ndugu wĩyũmĩtie haha na harĩ ndanda yendaga. Rĩu eciragia agakinyia mĩaka 40. Ndugu yake uma haha eciragia magũaga ta itunda kuma igũrũ. Ukoya. Rĩu andirikania mũirĩtu ũngĩ twathoma nake kanitha rĩu twatiga cia ngoma. Nĩtũgũcoka. We akĩrĩ wa ndwara mwena ũyũ. Tutarudi hapo. Arĩ na mĩaka 40 nyũkwa. Dada ũcio nĩ athuaga.
nona i athiaga ũũ rĩu arigagwo ngahikio nũ na tondũ Ngai no Ngai mwana ndarĩ mũhoi mũno nĩeraga Ngai nĩretekire chama the right man gũgĩũka mũhunjia Mr. Right gũgĩũka mũhunjia umĩte matu gũkũ tũmĩgũnda tũrendio 50-50 na tũgũrĩtwo ona twathate ũgũkĩona ona twathate nĩ ũkuona nĩ ũrĩa gũkaukĩte kana matu ti kũndũ kũũru ti kũndũ gwĩkĩte kana ofa no ũndũ na ihinda rĩaguo na tondũ ndĩrauga ũguo ndĩna kagũnda kuo ke bypass haha ĩno kama kaske kwendagia atĩa tene kwendagio ũguo ona kũrĩ mũndũ gwĩkwĩra nĩirwo na 20 tondũ gũtionekaga ta kũrĩ kũndũ kũngĩikarakire na nĩwona nĩ ngũrĩte kuo kamwe aya wĩna kamwe ĩni na ndĩrarĩhagwo pole pole rĩu 50 ũrarĩha pole pole atĩa o mweri igana asa 50 ũgakĩgũra ga 30,000 ũrĩhe na mĩaka 6 rĩ 30 bob per day akĩrĩ wega mũno nĩ wega kũ invest acio invest no igua mũirĩtu pastor Ngai amũrutire ona kũu agĩũka kũhunjia kanitha na tondũ nĩ twainaga nake kwaya rĩ twamĩtega dancer rĩu akĩina dancer rĩ ithuĩ no gũtheka twatheka mwathekagio nĩkĩ ũrĩa rĩu araina dance tũkĩdansi ũũ rĩ kumbe pastor tũkĩdansi ũguo rĩ we arona nĩ style yake akamĩenda mũno you are okay the beauty it's in the eyes of the producer of beholder only behold no producer ndũrete wĩra-inĩ rĩu ithuĩ twaigua mĩtheko no menye Ngai nĩ Ngai thikũ ici ingĩ cia mbere nĩ arega kumĩra aumĩrire rĩu kwĩna woka ageni akiuga akĩigua ngĩmenya Ngai mawe aumĩra gũthũkia aumĩra gũtũcambia tondũ ndatwaranaga na ikinya kumbe pastor ũrĩa maitho make me harĩ dada alafu nĩ tũmũndũ tũtũ tũceke koguo ona ndaramenya na mĩaka igana mũmũrori rĩu akĩona tũkĩina rĩ mahĩtia marĩa me thĩinĩ wa mũhiki rĩ onaga nĩ style ona arigagwo nĩkĩ angĩ mataraina ta ũyũ na nĩ kũgũrũ gũkuĩ nĩ wendo akĩrĩkia kũhunjia nĩ etĩte dada na ndarĩ na mũndũ ndarĩ onake arĩ mũkuire mũtumia wake nĩ akuĩte nĩ mjane arĩ bwana ndũkagĩkoragwo athuri wa njane ni harĩ rĩtwa metagwo atĩa widowers widow nĩ wa mama ni rĩu matigĩtagwo widower wongerere mbere nara rĩu na gĩthũri akĩrĩ ũcio no mũtumia arĩ wake rĩ ndarĩ na kana no nĩ maikarangĩte mĩaka ta 10 na mũtumia akĩnyitwo nĩ kansa ya nda akafariki harĩ kana ndĩronire akĩũrio we fulani mbona hukuja shule nilifariki akarudia tena nilifariki ati nini nilifariki na kamaanisha gatia gatia kĩmaanisha nĩ karakuire toko nĩguo keritwo ũthiohenie mwarimũ Kwa kerirwo enda useme fulani amefariki ndio ukwenda shule. Naona kwa gakihitania gakiuga ni mimi nilifariki. Nilifariki no twana nĩ ndĩ mwarimu ndingĩkahũra. Nĩ twana innocent. Rĩu rũcirĩ. Rĩu rũci waitũrĩ. Ikimũrĩ ũrimũ mũingĩ. Nilifariki. Na mwalimu nake akoria. Hebu rudia tena, nilifariki.
gacoka kariũka gacoka kariũka rĩu rũcirĩ mũirĩtu nĩ agĩa mũthuri mekire ũhiki mũnene mũno koguo ndũkanaire karagita gunyũ na mena ciana icio 4 inya dada nĩ ikarĩte arĩ na mĩaka igana 5 ĩni agĩaga o mwaka arĩ na 50 na nĩ agũcoka kũgĩa kana kaĩ gũtaragĩo ndakinyĩtie mĩaka ĩrĩa ya meno nĩ kũringanaga na mũrĩre ĩni ũrakĩigua nginya 60 nĩ marakua twana reke tuge ndeyanangĩte ndethũka ningĩ angĩthũkangirie nao nĩ matiamwendaga Wandugu monaga nĩrĩco kana airĩtu arĩa erĩ Reco na Rakeri baba akĩmenya ũyũ ndakũgũrwo nĩ ũndũ wa maitho akĩmwendia ũtukũ na kaĩ mendagio atĩa gũkũ tambo tige hanini tũranie ciũria mendagio ũtukũ kwĩna nduma ĩni ũyũ nĩwe wendirie ũtukũ tondũ arĩ na wathe kwa Rabani ngari ndũrĩka Rabani na rĩu rĩ ũyũ ararutĩra wĩra ũrĩa mũcupu arenda baba akĩmenya gaka gagũtũra endaga Rakeri metagwo Rakeri nĩ Lea na Rakeri na Lea rĩ nĩwe ũyũ ũtarĩ na mwana nĩwe warĩ na ritho nĩwe warĩ na maitho mararorana endirie ũtukũ no yo akĩrwo githĩ ndũkomire nake but ndũngĩcokia things that sold not returnable you have used it you have opened you have tampered with the seal once you've tampered with the seal ndũngĩcokia kayo ndeciragia Karore kana arĩ ona tamaa rĩu rĩ arĩ na tamaa ndoguo kaĩ tugaka tukũringana na ũrĩa ndũrĩte ndĩkamicĩte rĩ kaoka ndĩgatherĩkĩire kahĩtũkaga haha ngakerorera ũguo ngĩruta wĩra mũgũnda ngĩruta wĩra mĩaka 7 nĩgetha ngũkinyĩre ũmũthĩ nĩ woka moko-inĩ makwa andũ atene marĩ very patient marĩ andũ na no kwarĩ tũirĩtu tũngĩ ona ndangĩendeirio mĩaka ĩyo 7 no mũndũ ũrĩa Odisha kĩarakĩruta wĩra kwa mamawe akĩhikie kazini ciake asa toko Biblia Biblia ndĩarĩ no horo ndiaugaga ndiamaanishaga ũguo yamaanishaga atĩa nĩ andũ a itũũra rĩmwe mendũgũ nĩ mama ndeto icio nĩ ikwenda gwĩkwo uchunguzi gĩtonga nĩyo ciaragia ithuothe ndiĩ tũracigweta ciake na rĩu ũngĩthi kũhũra mapipe ũtamenya ũtoĩ ndeto icio wega nona hau hena ũgwati by the way rĩu mũirĩtu akĩoywo na kũgũrũ gwake na akĩgĩa mũthuri tondũ pastor ũcio arorire ngoro na ona kũmũrora ũguo nĩ akenire ndwaigua rauga nĩ yoraine wega mũno na mĩaka 50 ati amwĩraga atĩ kwa nini wengine hawaimbi kama wewe mũirĩtu no kũrĩra ararĩra ararĩrio nĩkĩ tondũ nĩ aramenya araga kũina tondũ kũgũrũ nĩ kũnini no ũyũ arona nĩwe wĩna style ĩrĩa thaka Hallelujah ndĩraigua horeire ta guoya wa kagondu nĩũko no kangugithie sema Bwana Yesu ndũrĩ wĩra ũcio ndũrĩ na wĩra ũcio no tũrikĩrĩte kaĩkĩ tũrikĩrĩte ndĩraigua ta ũrandwara na raini kaĩkĩ tũrikĩrire o nĩ uwepo etagwo uwepo lewana twambe tũriganĩrwo nĩ ũhoro ũrĩa tũcoke hau rũcinĩ ngĩũka ndakora handũ hena gĩcanjama kĩa andũ mtaa witũ koguo to ni njemanagia nacio na ũnjĩra nĩ ndĩciethaga gĩcanjama kũrĩ kũndũ itakoragwo ndĩ ũnjĩra nĩ ithiaga gwetha we nĩ ũthiaga ũkĩnungagĩra niĩ nĩ gũkorana nacio we ũthiaga ũgĩkaga kũrĩa irĩ hau hena mũhĩtũke kana mwena ũyũ andĩigua gũthiĩ Mombatha ngawetha ũngĩona andũ mareka ũũ
Na ithuĩ tutikoragwo na mũcene, ithuĩ tukoragwo na nĩ kĩndũ interesting. Andũ a mũcene nĩo mekaga ũũ. Atĩ ũngĩona mũndũ eka ũcio morotaga ũguo watigwo gĩcamba. Rĩu rũci-rĩ, niĩ ngĩũka ndakora handũ hena gĩcanjama mtaa witũ. Korogoco, andũ nĩ mũtumia na mũthuri mararũa. Mũthuri ahũrĩte mũtumia, nĩ kũgiranio maragiranio. Marahũranĩra kambĩ. O hau buroti-inĩ yao, nĩ ka buroti, nĩ ka apartment. Ĩtiko kau kambĩ. Nĩ ka apartment karĩ na nyũmba tũigana ũna. Mũtumia auma mũnyuke wega. Mũgũthagũthe. Auma mũgũthagũthe, rĩu nĩ akũragĩrio nĩ neighbor. Rĩu ndakĩũria kĩhumo kĩa rũgano rũrũ nĩkĩ. Ndaigua mũthuri buroti ĩyo harĩ mwanake ũracerire mũgeni. Acerera ũ? Ũrakomborire nyũmba mũgeni. Ndaikarĩte mũno ena mĩeri ta 2-3. No rĩu mũthuri ũcio akaigua ngumo okoria mũtumia wake. Aigua mwanake ũyũ ũrokire gũkũ apartment ĩno gũtirĩ mũtumia atakomete nake tiga ũmwe. Tiga ũmwe, na ndiramenya ũcio ũmwe nĩ ũrĩkũ, ndĩrageria gwĩciria nĩ ũrĩkũ. Mũtumia araugia kĩnu auga ũcio no anga mũtumia wa pastor. Kĩrimũ. Mũtumia wa pastor rĩ, nĩwe ũkoragwo arĩ kĩongo kĩũmũ gũkũ. Koguo nake no mũgũthe. Ona gĩkundi rĩ, nĩwe ũtũgiaga ũguo. Aja. Rĩu ndagĩcambio nake ke mũkĩgu. Agĩrĩkia kuga ũguo ngundi. Rũthĩruma kĩrĩa. Ngundi ĩrĩa gũcemanĩtie nayo, koguo nake no angeni. Tondũ angiugire no no auga very innocently. Rĩu mũthuri agĩkĩmũria ũguo ndagũkĩendaga mũtumia wake auge no niĩ. Ndĩgũkĩragwo rĩmwe nĩ nganja. Mũthuri nĩngĩ akwendaga kĩrĩa gĩtagwo self care. Ena doubt no rĩu arenda kũhakikisha. Akero nĩgetha mũtumia wake akiuge no ni by the way niĩ no ni atakĩgiĩte. Auga nĩ wa pastor. Koguo nake nĩ mũthiũrũrũke. Rĩu innocently akiuga atĩrĩrĩ, ũcio no anga mũtumia wa pastor. Ucio nowe akoragwo arĩ kĩongo kĩũmũ ũcio, ndetĩkagĩra maũndũ na ihenya. Nowe ti kĩongo. Tondũ ona gĩkundi-inĩ nĩ atũgiaga mũno. Ĩyo kĩrĩ mĩtugo bani. Ithe nake rĩu ndakĩnyitwo. Rĩu rũci-rĩ, wandirikania ũhoro ũcio ndathiaga Maĩ Mahiũ. Ndĩrĩa kana kanjĩ. Rũgano rĩu nĩho tũthiĩte, nĩho ngwendaga gũka tondũ rũgano rwa Maĩ wanyitithania rĩu ũhoro ũcio wa rĩu nĩho tũthiĩte Maĩ Mahiũ tondũ nĩ twatigire rũgano rwa Maĩ Mahiũ. No ahũrĩirwo nĩ kana kanini gagĩkĩra anti kuja atĩ kwĩna mbara. Mamu akomete hau. Yes. Ĩtigũgĩthiĩ. Ndio huyo ndatigire wakinya Maĩ Mahiũ. Maĩ Mahiũ mũndũ wa nduthi agũthona. Koguo nĩ ũririkanaga. I have a very photographic memory. Rĩu ndathiĩ kwao rĩ, ngĩkora mũtumia akomete hau nĩ kũ. No akinyire abotige rũci nĩ ũndwaraga. Ndiagĩkinya. Nĩ ũndwaraga kama. Mũndũ wa nduthi twatigĩrĩire nĩ ekire atĩa? Acio nĩ matiagĩ borithi ya gucio rĩ, nĩ ngui rĩ, ĩkĩmuoya ĩkĩmũruta kũu agwĩte. Acio niĩ ndiagĩtigana na mwana. Acio ndeto iria iragũkũ. Rĩu niĩ kĩrĩa gĩkũndwarĩte rĩ, githĩ ti mwana ũyũ wanjĩta nĩ nyina. Ũrorete kwa your relative. Yes. Gũthiĩ ngĩkora mũtumia rĩ, matirakĩaranĩria. Mũtumia nĩ mũgũthagũthe. Ĩni nginya akaimba gũkũ. Reke tũrĩmwo. Ahũrĩtwo nginya akaimba. Ndathiĩ ndaingĩra rĩ. Tũramuona arakuonera tũmaitho tũhana. Nĩ ũranjĩra karĩbũ. Tondũ we ti mumice. Ngagĩthiĩ ngagĩikara thĩ ngamũria nĩkĩ ndĩraigua gũkũ. Nĩ ndeto irĩkũ icio Niĩ ndeciragia mahĩtia marĩa mũtumia ekĩte. Ciko ndĩrahũrĩrwo thimũ gũkũ. Niĩ ndĩragĩciria ciko rĩkũ.
O kana kao. Nĩ rĩtwa rĩu cio ũragĩthikwo na ti Ciko. Ciko ndĩraigua gũkũ na nĩ mũgũtheha. Na orioki. Na orioki. Rĩu niĩ tondũ wathire na mwaĩ kana no dia wewe ndũrĩ wangora ndĩ ofici-inĩ ya andũ arekwo handabu. Ũngoragwo mwaĩ-inĩ. Ngoragwo mwaĩ-inĩ. Ndathiĩ rĩ ũmenye mũtumia ũyũ ndingĩamũ accuse atĩ no akorwo na mũndũ tondũ nĩ mũtumia Rosi wĩna wĩiguĩte. Wacha muhahe, mimi nataka unipeleke polepole na mtaratara kwa niaba yangu na mtizamaji. Na mtizamaji. Ukwenda atia? Umefika. Nimefika. Ukafunguliwa na mzee. Nikafunguliwa. Ukafunguliwa. Alipokufungulia what was your reaction? Akanionyesha mahali nitaketi. Yes. Nikaketi. Yes. Akijira atiriri no atucerera. No. Ngimanyo na Dima na mfango wa gucera. Na kenyororie no acera. No oka. Ngimanyo Dima na mfango wa ukati. Wa gucera. Nimepigiwa simu. Ndahurirwo thimu ya harakai. Ndagiciria kwina thina. Riu ri ni ndeciragia ringi mutumia uyu ri ahurirwo ringi no koni akinyitetwo na kuu. No riu ngeka mathabu ri ngona mutumia uyu ni arika riri inene ndungikihingicwo na kuu bara utehothire. No ne mutumia. Utehothe. Ne mutumia muri ya gucumbi. Ni mutumia ne gutukira. Atehothe ri. Ndanginyarirwo ro uguo. Kwihotha. Ni ndiri no kiigwe no urakienda mundu. No nuona riu kuri ungi no umuhingicire. No umuhingice na kindu na tumiario. Na tamtami uyu nionete maingi ya njira nguhi urenda kuga gutiri undu atoi. Ati ndura expect ni mundu wa kuvingicwo. Riu ni ndona ndangihingicika. Riu ni ndarigwo ni thina uriku uyu ungituma hurwo. Kumbe muthuri ri ni abutirwo wira ta mweri muthiru arahura ciebarua muthuri anatwanga vibarua abutwo wira ri ndeigeire kindu koguo hari abutĩirwo wira ri anjirie gwetha ciebarua cia oro muthenya ni ndamenyerete minoga iyo wanyita ndamenyerete minoga aramenyerete wira wa afisi wa kuhorera wetagwo white collar na ni aremirwo ni kuiga mbeca hindi iyo ndacevire koguo mutumia ri ni amurumaga akimwiraga hindi iyo rari wira uronaga na nona marari anake hindi iyo onaga mbeca wacianangaga atia uguo no mari agona mutumia uyu no mutumia ndangiathire wira tondu muthurie nambi. Riu muthuri nake aranege na akamwira nduthie we tondu riu mutumia ni amenyerete kuiganirio na mbia ri. Riu nona thaa ici gutire mbeca. Riu aramwira atiriri thikũ ici wina muhiki maugaga atiriri Rose. Filisika ujue tabia ya mkeo. Ate uthini umenye tabia. Nake mkeo akerwo atiriri tajirika ujue tajirika ndio bibi yako atajua tabia zako. Muthuri atonga riu hau niho amenyekaga mituo yake wega agia tuindo na tuindo nake muthuri akirwo hivyo ukifilisika hapo ndio utajua tabia ya mkeo. Kwa hivyo tajirika ama filisika tujue tabia zetu. Riu ni agifilisika ni afirifisika. Riu ruo rwake ruria runene ni atiriri mundu muko aturaga ikaraga thi haha ndathia gwetha ni wife home ni house ukimoja atiriri riu thina ri ukeire ha ni wife house akanja ati ni ho njukite house wife ati hau riu ni ho njukite gutariria uyu ri ona ingimwirethe wira ndethaga nona na nie ni ndabutirwo wira riu kiria ndimuhuriire ri ndio ndambire gutheka kiria ndimuhuriire thire ndaga wira ndacoka nyumba thaa 4 ndakora ena thaburia no kuri arari akiberagia ngindi
Ate come again. Come again. Muthuri athire wira. Muthenya ucio kibaru akiaga. Nona kiaga agucoka nyumba. Thainya ri ati akorire mutumia na githaburia. No kuria ari akimeragia. Niki araria. Mucere wi thaburia-ini. Wetagwo mcere njeri. Uri uratigarite Hawaii. Mcere njeri. Mucere utukanitio na mawaru. Njiguo ugitwo mcere njeri. Riu aigireire metha-ini. Yes. Agaikara mastarehe mwana ndakiri nja githaka. We no kuruma akimeragia. Ati riu nie njikarite thi handi na mawaco. Nake no ngindia. Koguo nati. Ni mang'uri. Ati nie ndaigua cukari wa haica. Ndamugutha. Riu waigua mundu akijua cai akameria uri urakaraga. Kuri andu magucagia. Akameria ngindi ukaigua to kuguru. Na ndarahe muthuri. Ona ndaragika uguo nigetha ringi agacokia akaruge. Riu ati muthuri aikarite hau ri akirora uguo ri machungu makiukira. Tiwe wira waku no kuria ukimeragia ngindi. Agimurai akimuhura na machungu maria makwaga wira. Yes. We ngimuria riu kiru rucio nae no urakare mundu arameria irio tari guguthirikia nginya igambageci igamba kare gitumia kihunguyo giki nakio gitari gitumia kiega ati na hindi ataganitie maguru uguo kaiga githaburia tondu ni kinene kare ni mutumia ndaingirona ndanginjuria ndacoka ndiki tondu no akuria ringi ni uramuria ngania witu niguo kurathie haya riu atatu riu nake wari hahara ndorete othio ndamire humburia ringi no kunihuka no kurira ndari ahurwo uguo ringi riu no kuhumburia thio ringi ngimana ona akikiria tayo ri ndukwagirie ni gukimura style aja ni mang'uri muko wakwa ndire kindu nake no ngindi arameria tari guthirikia arathirikia Rosi ni kugite na kesi nyingi muno cia andu cia micii haro na kuragana na ki riu nona riu uko ni aria moraganaga ucio angiratwikire aroragirwo ni thani ni thufuria ya mucere ni gukura na kumeria ngindi na kumeria ngindi no initially Rosi kungigakinya hau kuri maundu muthuri uyu ekitwo agathia akiongagirira kana riu we aregiritania ni kumeria ta ngindi riu hau niho marakara makinya iyo etagwo ni trigger ni gutriga ya trigger no kuri maundu maingi muno makoretwo makihanika tondu hari ona gabica ndirona gagitrendi mutumia arahura muthuri wake mbica nyumba ati ni tahiro kila kitu ati hii aibu mimi nitafute nitoe kwa hii nyumba, siwezi kaa kwa hii nyumba na hiyo aibu yote. Naona hao watu wamebeba viti, wamebeba fridge. Eti aramwita ni Roni na akiakauga mimi nilipokuambia nichukue hiyo loan, si wewe ulikuwa unanitisha kitu fulani, si wewe ulikuwa unanitisha kitu fulani, na ungetaka kujua uko una understand, ulikuwa unataka pesa ya nails, ulikuwa unataka pesa ya nywele. No riu ndwamenyaga roni rukure ndwahaire we niwe wahaire idea yaku ya roni mutumia acoka akeherera gitama riu mutumia ni akieherera gitama riu ni arera muthuri riu tarori aifu ino ni ona guko no ngiendelee guikara broti haya na maria nake na indo ici ni cia no I cannot live this way digikaro mimi siwezi kaa hivi na hideo ni aramuoya bicha ira post wa Facebook maundu ma social media ni kugongo kari mathaa mathira mathirite tigetie ndagika 5 niguo ndirerwo ni mwelekezi mpendekezo ni mwelekezi na mpendekezo riu ndirenda kuoya fursa eno ya gukwisha happy birthday to me, happy birthday to you. Na turakirite andu ni muroka andu a sky ni turoka pioneer drahead uthiete ndukahene direction niwe ndirera
Ndio nĩ twauma mitambo-inĩ nĩ Ndĩ no ngire mwiroreri ũrĩa ũrenda Oh ya muhe direction angĩkorwo nĩ arenda gũka nĩ ũmũthĩ kana nĩ rũciũ nĩ ũmũthĩ nĩ gĩkĩ gĩtukanĩirwo atĩa gĩtiramenya kewa nĩ ũmũthĩ thaa 10 in a few thaa 10 in a few minutes ithuothe tũrathiĩ kũrĩa Pioneer Resort nĩ ũrĩ waigua kare twataka Pioneer Resort ya ndanaigua resort wĩ harĩa toto ya gũthiĩ na Caltex rĩ hapo hau niho tũrarĩra indo hau niho tũkũrĩra keki keki wiki na andũ wagũkunda nĩ akunde wagũkunda nĩ akunde na andũ a favorite magũkorwo kuo material by the way favorite material ni aini ni kikundi cha waimbaji 40 80 yeah nio maroka birthday ni maroka nao na kai keki ĩyo igana atĩa keki yo rĩ keki irũmagwo kanyurio wakinya mĩaka ndũrĩaga oka 30 na kĩndũ boti igana ona wanyo nĩ 30 na ngauna 30 no kauna nĩ kwehera ũreherera yuthi ndiakwi ota mũromo-inĩ yuthi kuwaondokea nyinyi wanarika kuwaondokea nyinyi wanarika niende kule watu sasa wanatamburio usonge have hari andu matambũragwo we mundu angikinyia miaka 35 riu ucio riu ni mundu kamiri kwiragwo mama wambagia gwitwo mama mmoja na habari kungiumira gicanja muga mama mmoja wa umri wa makamo mama leo wetu mama mmoja si kijana ni mama huyo ni mama mmoja wa umri wa makamo koguo lago mama songa hapo ni kuwekea bao kwa matatu kama kageria kujita mathika njireka no ni milestone mundu gwetwo Rose uge na birthday njega na tweta timu ya Sky Cable TV Kenya ni muguka ithaa ni tuguka ithaa na tunasherekea na pamoja na wewe na uwe na miaka mingine mingi ya kuwa kwenye Mohae na kukua na upusi wa Mohae kabisa na kukomboa wale by the way mundu wako na mapepo ri acha tutige story yo tukarĩrĩria rĩngĩ mundu wako ni aigwe ni agio ni mori wacha tugire wira wa thitima tutigire andu a thitima wira wa ithe ndigoda kumahe mwerekezo acha andu kumahera haha ni ndigwetikira kwenda nguo anyway kipenzi kitazamaji tuna budi muda wetu naambiwa umefika mwisho na ni asanti sana kwa kuungana nasi na kutupa support yako na uendelee vivyo hivyo ingia kwenye mitambo yetu ya YouTube ubonyeze hiyo button ya subscribe na utaturusha mbele pia enda kwenye Facebook finya follow uko unaweza share unaweza pia like na kwa hayo mengi ama machache sisi kama timu ya Mohae hatuna budi kwenda kusherekea birthday ya kipusa kilichokuwa pale mbele katika mstari kikipashwa Mohae na Yesu. Have a nice time. Thank you.